cancer ni tuma associate na low of vitamin D level. Ogwa ni kuga ati korwo mundu ucio uratwikire ningi ati ni ambia ku develop growth. Korwo arari na level njega ya vitamin D. Korwo arari wega na level njega ya vitamin D. Ni kuga ati mundu ucio ndangiragite na thina wa mwili. Ugakiona atiriri uyu nake wina ruo rwa mwili na ruo no ruke muoko no ruke migraine aria ndirari uhoro wigie ruo hindi ciothe rukaga kuma kuri bacteria miri no itu ikoragwo ikuite bacteria nikio ndiramwira wega ati korwo no mige miri no itu wega miri ni otwitaga DNA mwiri wiithu icigana twagweta thu ithatu twagweta genes twagweta bacteria na twagweta virus acio ni othu acio ni daimono ya miri no itu na miri no itu ri umenye Ngai ni mwega ri amiheire hinya mwiri ukiheo ability ya go control kana kuoba all the thing koguo ndikiri na wira muiganu wa gukwira ati genes itiriho kwambĩrĩria kũrehe mũrimũ bacteria ndĩrĩho kũrehe bacteria angĩkorwo wĩna vitamin D level njega D3 C zinc na vitamin E tondũ ũcio nake aroka nĩ ũndũ wa thakame yaku ĩkorwo ĩnjeke wega na thakame thaka thakame njeke rũcinĩ ũguo nĩ gũkiuga ndeheo rĩ ndĩrĩ na ũndũ nacoka ndũrĩ na gas ndũrĩ na heartburn ndũrĩ na bloating ati kurina certain food wali ani uraipata macio ni maundu maria wagire guthuthuria na kurora wega nigetha ku make sure ati nda yaku ni iraruta wira mwega uguo ni kuga wakire irio cirina vitamins ri niki gutuma urusi vitamins waria irio cirina minerals ri niki gigitumo kirusi minerals nikuko riria turakiria na riria tukumenya ati miri itu ithi twagetha irio iria cikirina anti-inflammatory antiviral nigetha tware irio icio miri itu igacokia ningi hinya gitumi itugeragira maundu maingi kwi maundu maria tugitaga surrounding na miri itu hindi ciothe igutiswo ona igitiswo ni financial issues igitiswo ningi ni wana mwana ni okite enga tu cukuru ndari na fees na no amenya biu nduri na pesa undu ucio kana no wahurirwo thimu anga ng'ombe yaku irio kamaga haria ikuheaga iria wendagia ndiri ona ni ororete ati ni yagwa na ndirokira maundu macio ni mutwitaga surrounding ono na uhuru wa thimu biru murwaru waku ni athi. Thank you erori aitu hare hothe uri na Ngai akurathime muno ni guikara ugitufuataga ni tukoretwo na ihinda ria gwikira thenema cikoretwo ciri cia kiriro cia maithori andũ arĩa matubuatĩte tũgĩthiĩ kũrĩa kũheana mĩtugo IDPs nĩ makoretwo ihinda rĩa maithori arĩa mabuatĩte thenema cia kwĩitũrũra cia maithori no nĩ wega nĩ tondũ mwarĩ wa ithe witũ nake mũtangathi ũgwĩtwo Nancy Blessings Ngaruiya nĩ akoretwo agĩkũrehera tabarĩra cia mbeũ njĩthĩ o gũkũ niĩ nani nĩ njũkĩte nĩgetha ngũrehere ndagĩtarĩ wakorwo kwĩ tabarĩra njega ya kwĩrorera nĩno kũrĩa tũgathoma mĩrĩre mĩega tugathoma mĩikarĩre mĩega tukamenya nigetha tuhote kumenya mĩrĩ itũ tũgũikara atĩa tutegũteng'era kũnyua mbũrũgũtũ nĩcio ndawa kuma kũrĩ ndagĩtarĩ reke tũke thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene. Gacai getagwo cardamom tea. Cardamom. Cardamom tea nĩ gacai kega mũno nĩ gateithagia ona nĩ gatũmaga ngoro ĩrute wĩra wega. Gagacoka gagateithia mũndũ gũkoma gatoro kega ũngĩkanyua ithaa-inĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ ũtagĩkomete ũkomaga na thayũ mwega mũno. Ũguo nĩ gacai kega na andũ mangĩkenda no kamakinyĩre mũndũ na stress. Gaka nĩ kanyuagwo nĩ mũndũ wĩna cukari ũguo nĩ gateithagia kũnyihia cukari nĩ gegũteithia to improve blood pressure o hau karahoreria brain kana kũhoreria mwĩrĩ nĩguo kahoragĩria maũndũ mothe. Koguo rĩrĩa mũndũ egũkahũthĩra akahũthagĩra ta ihana ta ndawa ciake ona nĩ cai cai ndawa ciake igatuĩka cai wake
igwiciria nä kä ndå kä rutaga wä ra wega cai ũgatuĩka nĩyo ndawa cai wake wa rũcinĩ gakorwo no ndawa ciake tondũ nĩ kũ regulate cukari na nĩ ĩkũrũa cukari koguo ona waigua karĩ na ka sweet keho kanini nĩ cukari muongerere hatirĩ cukari wĩkĩrĩtwo hau hatirĩ cukari tũtũ nĩ ngũkua tũigana nĩ kanyamũ kega mũndũ no ende tũnyamũ tũtũ no ende angĩenda gũkinyĩrwo atĩa ngĩenda tũnyamũ tũtũ bagiti hana ũguo ĩkoragwo na sachet 20 na sachet 20 twendagia 3,200 nĩ kũrĩ mũndũ ugaga niĩ kwenda gĩkombe kĩa hwaĩ-inĩ arutaga 160 aruta 160 agakuaga sachet na sachet rĩrĩa ndagũtaga sachet nĩ tũtũ koguo gĩkĩ tũrĩ kĩndũ wendagwo wongerere thĩinĩ wa gĩkombe gĩa cai maĩ mahiũ gĩkombe-inĩ kĩa maĩ ũgacoka ũgakĩrenga ũgaitĩrĩra gothe hau gacai kau gũciarĩrwo igũrũ kahana nĩ kega cai ũcio ũhana wĩ macani ũhana wĩ iria na gũtirĩ na indo icio hatirĩ na iria kĩrimũ kĩrĩa watwĩrire ti kĩega one kĩu kĩa LDL na gũtirĩ cukari ũrĩa watwĩrire hatirĩ cukari ũrĩa njugaga mũru biũ na kana ta kena macani rĩu koguo ona ũkĩnyua mũno kũrie ũranyua cai no akũrie kai gacai gakuge gatakatie hau no uhendere haha namba ya thimũ no tondũ he mũndũ ũkĩenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩenda kuona nĩ 0721 821 348 na no ũreherwo harĩa hothe ũrĩ kana nĩ US kana nĩ Canada kana nĩ Nyahururu kana nĩ Meru gũtirĩ handũ ũtangĩnyua gacai gaka tũranyuĩra haha metha-inĩ na nĩ wega mũno mwĩroreri kũnyua indo cirateithia mwĩrĩ waku na gwĩciria ona tũtikwamba gũthiĩ break ĩngĩ tũtambĩte kũmenya ũmũthĩ ũtũbangĩire kĩ ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ũhoro wa nutritional deficiency mũno mũno makĩria mwena-inĩ wa atumia nĩkĩ mekoraga na mathĩna megiĩ hormono ũgakoraga atumia rĩngĩ mena period cirĩ na ruo nĩ marate thakame nyingĩ nĩkĩ gĩkinyagĩrĩra hormone ici igoka kũmateangĩra thakame ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ akorwo akĩrĩ muoyo nĩ tondũ kĩndũ gĩothe gĩa gũtũma thakame yaku yũre unless mũici agĩgũtũmĩka kana mũkora ũteme akĩenda gũkũũraga koguo no ũhoro ũcio wĩgiĩ heavy bleeding ũkoragwo ũrĩ ũhoro mũru mũno na ũhoro ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩoneka thĩinĩ wa mũndũ kana thĩinĩ wa mũtumia no rĩu ũhoro ũcio nĩ wonekaga nĩ ũndũ wa hormone ciake gũkinya handũ atĩ irio iria ũrarĩa nĩcio twĩtaga minerals itirahota gũ-support hormones koguo hormones ciatuĩka itigũ-supportĩka nĩ minerals nĩ cikaraga ũru na ikagwa na ciagwa rĩu mũndũ rĩu akagerera mathĩna macio marĩa atumia marĩa athuri gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩgerera hormone issues rĩu tũkwambĩrĩria tũkĩambĩrĩria mbere nĩ ngeithi nyingĩ tũtikĩrĩganĩte na inyuĩ na ndĩkĩmũgeithie ndĩkĩmwĩre ũmũthĩ ningĩ nĩ tuoka metha-inĩ ĩno kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩ ĩno ndĩrĩ andũ aingĩ mũno mamĩaragĩrĩria tiga hihi ũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte ũgakĩrĩra ndagĩtarĩ ũrĩa ũkĩhana ũrĩa ũraire ũrĩa ũkũragũtura mĩrĩ ndĩaragĩrĩrio nĩ tũrokaga mũndũ agathiĩ mawĩra make agagĩtinda mawĩra-inĩ ningĩ akainũka koguo kuona gũtirĩ handũ ũrahe mweke wa gũthiĩ kũria mũndũ nĩ mwĩrĩ ũrawona atĩa hihi andũ arĩa magĩthiaga na nduthi mathiaga na ngari ona ndege icio mũndũ nĩ akinyaga handũ akenda gũtwara ngari yake kwĩ makanika nĩgetha ndĩgakĩmũrarie gĩthaka gwĩciria ũhoro ũcio korwo andũ no maũgarũranie mekĩre mĩrĩ yao handũ atĩ to nginya weterere mwĩrĩ waku ũture to nginya weterere ũgaturwo to nginya weterere ũgĩe na issues igũgũtindĩka ũtĩre wĩra ũthiĩ ũkone ndagĩtarĩ nĩ wega kũmenyaga mwĩrĩ waku ũrathiĩ atĩa na nĩ wega tondũ na mĩrĩ ĩno itũ nĩ yendaga tũmĩthikĩrĩrie gũthikĩrĩria mwĩrĩ nĩ rĩrĩa waigua mwĩrĩ waku ũkaigua kaũndũ ũtarĩ waigua kaũndũ ũterĩgĩte kũigua kaũndũ gatarĩ ga kawaida ũkoya ikinya immediately ũgathiĩ gũcerera mũrigitani gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ũguo tondũ na mwĩrĩ waku nĩ ũgũcokagĩria ngatho koguo mĩrĩ itũ nĩ tũthikagĩrĩria na ithuĩ tũbatiĩ tũthikĩrĩrie mĩrĩ na thĩna ũrĩa mũno mĩrĩ igeragĩra
no kwaga irio hiri ya ndiro igoro kwaga irio tuli manyitaga kuri mundu kurigwo ni ndikiriaga biu kunywa ne nyuaga biu no ni ati meri ni yagaga irio na njira nyingi ta njira ya gukorwo ati kuri urekira irio kana kuri uraitirira nda uraitirira irio igakorwo ati ku ciathii itithika wega na ciaga guthika wega na horo wa kwaga irio guthika wega ni kuri na factors kana itumi nyingi cia gutuma wikirire irio njega no igakorwo ati irio icio itire korwo irio taithio thiini wa mwiri ugakiri uguo ni ndeto yo leo tugukorwo tugikiaririria muno muthi niki atumia muno mekoraga mari na menopause tene kona yukire tene na no umeona na miaka 40 wakiria kwa miaka ya kuthime kinyu no wambiriria ni maundu macio ma hot flashes tene kana no wambiriria kugia na fibroids tona fibroids no hormono na atu aingi ni marigagwo kurerate hormono na minerals riria twari irio wega ni tu supportaga hormone citu igakoragwo icinde ciothe ciri balance na hata mutumia nginya muthuri we mwene ugakorwo hormone ciaku ingikorwo iri balance nduri hindi ungikigia na mathina ma prostate hormone citu ingikorwo iri balance nduri hindi we mutumia ungikigia na mathina ma fibroids nduri hindi ungigia na horo wigie growth develop thiini wa miri koguo hii hormone ta estrogen ona tumitaga abnormal cells ni promotaga abnormal cells na itwa ringi gakirwo abnormal cell feeder koguo ni feedaga abnormal cell bisia no ukione kana no ukiyurie ciuria nyingi korwo hihi mundu ucio kiri na fibroids korwo hihi mundu ucio kiri na growth korwo hormone ni gwitwo estrogen human balance na progesterone koguo ukakiona ati uhoro-ini wigi mirire-ini itu ni tu affectaga miri no itu na njira mundu atangimenya tondu mundu igaga ni ndiramenya ni ndiramenya njokete kuigua atia no gakiona ringi utatumia ni magia na mathina maingi uhoro-ini wigi meragwo no muno mundu akigwa muno ici kairi na mathina maingi atia no cio nyene growth no cio nyene cancer no cio nyene fibroids no cio nyene cyst koguo gagikoraga ni maundu maingi kinya ugateaga thakame yaku muno ni undu wigie hormone koguo korwo no tukorwo tugithikiriria hihi muthenya wa muthi no tukorwo hihi tugiteithika nigetha tugerie muno guteithia miri no itu na mahinda maria twathikiriria miri no itu tumiteithagia muno tondu tukumenya riria maundu matarathio wega tondu nayo miri ni riataga miri ni communicateaga na miri ni twiraga riria maundu matarathio wega kire ithui twikite ni hihi ni kwaga kumenya tuthikiwe torimu kwaga kumenya na twaga kumenya tukaga guthikiriria mwiri na mundu ringi hihi ageciria no kaundu kanini na mwiri waikara wikuririkanagia na mwiri ugithiaga na ikiro koguo kuri na hihi atungikiuga mild symptoms na cigagithie tu moderate ringi moderate muno gukiuga ni kwenda painkiller kwenda antacid na hihi ugathie tu severe ario ngwa ni maundu macio mothe ma kunywa ndawa cia acid kana painkiller na ikinyite mwisho riu ni urabatara guithie thibitari nigetha ndagitari nake gikinya makinya macio mangi koguo ukirora wega ni ukuona ati tuthia mutaratara ucio mwiri nduri hindi ungirwara utuku umwe no tuike na warwara ona ria tukinyitagwo ni stroke ni ati ona stroke ni warning na ringi ona no ikuhe warning mweri mugima no warning kana signs iria iroka nduracirerĩtie ati ii no ndikorete na stroke hii mweri ugithira no korwo no uthikiririe na hihi ukorwo wina information na nikio muthuri uyu okite haha nigetha tugaikaraga thi na inyui tukaririria uhoro wa miri ino na nigetha tukamenyaga dalili cia mathina magioka tungihota gucimenya atia hihi ona Jesu ndigite akiuria ciuria agakiuga muri mamenyaga na maciaro mao koguo ona ithuĩ tungĩtwerania na kĩrĩra kĩa mĩrĩ ĩno itũ tũmĩmenye wega nĩ tũrĩmenyaga ona thĩna mũnene ũngĩũka atĩ nĩ wagĩrĩire kũmenya kwĩ growth ĩra-develop thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na kũmenya growth nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩona maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩ-experience atĩ tũgũthiĩ kũgĩra antacid harĩa thibitarĩ chemist tũgũthiĩ kũgĩra painkiller harĩa ũgaikara thĩ na ndagĩtarĩ waku mwĩrĩ ũcokete kũigua
nĩ ũnyuĩte painkiller thikũ ithatũ kana wiki ĩmwe na ndũracenjia, nĩ waigua ũgĩturwo nĩ mũgongo ũrĩa tũgĩtaga lower back, na mũgongo ũyũ wanyua painkiller no mathaa merĩ ruo rũgacoka, nĩgetha mũgakĩona kana nĩ kidney cirĩ na thĩna itanakinya harĩa ikituĩkaga nĩ ciakĩrwara biũ, tondũ ciakĩrwara biũ rĩu nĩ kuga nĩ gũkĩingĩra dialysis, na ũkĩingĩra dialysis rĩu nakuo kũrĩ na challenges iria igũkinyĩrĩria mũciĩ ona we mũrwaru. Koguo korwo andũ no makoragwo makĩmenya ũhoro wa ciĩga iria Ngai atũheire. Ciĩga ici tũhetwo ihũra nĩ ihana gold, twagĩrĩire gũcinyitaga ta gold. Kũnyita ta gold nĩ kuga ũrĩa tũngĩnyita itumbĩ, tondũ itumbĩ rĩrĩ rĩakĩgwa rĩtihonokaga, rĩagwa nĩ rĩakua. Rĩu ũguo nĩguo wagĩrĩire kũnyita ciĩga ici ciaku, gũcimenyerera wega, na gũcimenyerera wega ona korwo no mũhote kwaranĩria nacio. Brain igakwĩraga niĩ ndĩrenda maguta maumĩte makorobia-inĩ, niĩ ndĩrenda maguta ma coconut oil. Nĩ brain hĩndĩ ĩyo mũregana, korwo ndĩroria korwo no mũhote kwĩrana na ciĩga ici. Brain igakwĩra niĩ maguta marĩa nyendete nĩ maya, ithe macio timo tũkĩagĩrĩire gũgĩetha, na brain nĩ kĩendete maguta macio mega marĩa tũgĩtaga natural fat, either kuma avocado, kuma walnuts, kuma Brazil nuts, kuma coconut oil, kuma kũrĩ olive oil. Ũngĩikara ũkĩrĩaga indo icio, brain yaku nĩ ĩgũcokanĩria ngatho, na brain gũgũcokeria ngatho nĩ kuga rĩrĩa ũraria mbere ya andũ, rĩrĩa ũkũrutana, ona rĩrĩa hihi ũgũtũra mĩaka mĩingĩ, tondũ no nginya ũgĩtũre gũkũ thĩ, ũgakĩonaga ndũragĩa na mathĩna ma gũtinda ũkĩriganĩrwo, ndũragĩa na mathĩna ma gũte memory, tondũ rĩrĩa twambĩrĩria gũte memory kĩu no gĩthagaga kĩgĩaga, na mũndũ angĩambĩrĩria kuona nĩ ũgĩire na extreme memory loss. Ũguo nĩ kuga rĩu ũrete dementia, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũingĩra dementia. Kũingĩra dementia nĩ kuga atĩ rĩu ũigagĩrwo kĩmwana nja gĩkũrore ndũkae kũũra mũciĩ. Okorwo nĩ ũtukũ no nginya kũhingwo ndũkae kuuma, tondũ waima nĩ ũkũũra. Ũgakinya handũ nginya transaction ndũngĩhota gwĩkĩra mũndũ, ndũngĩkinyia mũndũ ciringi, ona thimũ no ũtunyirwo, nĩ ũkuona mathĩna macio. Koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ meciria nĩ mekwenda kũmenyererwo, na meciria maya tũrĩa twaria haha tũkĩaria ũhoro wa kahũa, twiga meciria brain nĩ ĩthũrĩte cukari. Okorwo he kĩndũ brain yoĩ ndaimono, ona ĩmĩtaga ndaimono, the greatest enemy nĩ sugar, ũyũ twĩtaga refined. Koguo rĩrĩa mũndũ aragĩkĩra iciko igĩrĩ, ũgaikara mũkawa, ndehera cai iciko igĩrĩ, ũgaikara thaa 8, hega cai, ndehera, na gũcenjia atĩ cukari ũcio kĩrĩa ũracenjia naguo nĩ mandathi kana mũcabaci, naguo ũcio no cukari. Koguo ũgakoragwo hĩndĩ ciothe ũranyua iciko makĩria ma 8-10 plus cukari ũrĩa ũkĩnyuire wa ngano, ũgakĩona ona cukari ũrĩa ũnyuire wa iria, tondũ wothe nĩ cukari. Ũgaikoragwo hĩndĩ ciothe gwĩciria nĩ ũkwa imagine ũrĩa brain ĩikaraga ĩ hatĩka-inĩ, na ũrĩa ĩkoragwo na thĩna mũingĩ ĩkĩrũa na cukari ũrĩa wĩ thakame-inĩ, tondũ hĩndĩ ciothe cukari irio tugaga hĩndĩ ciothe ciarĩkia gũthĩo ituĩkaga glucose. Thĩna wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ harĩa kũgĩaga na matigari. Hihi ithuĩ tũngĩkĩgĩa na matigari ma irio nĩ twĩkĩraga fridge, na irio icio rĩngĩ igakĩrĩo rũciũ, kana irio icio ikaigwo mũndũ agaciharĩria rũciũ agakĩrĩa. No ũhoro-inĩ wĩgiĩ irio rĩrĩa ciathiĩ mwĩrĩ na twagĩa na excess, tũgĩtaga excess calories, nĩ atĩ thakame yaku nĩ ĩkoragwo cukari ũgĩthiĩ igũrũ, wetha kana nĩ ũkoragwo na mũrimũ wa cukari kana ndũkoragwo na mũrimũ wa cukari. Koguo excess calories ka elevate blood glucose, na blood glucose hĩndĩ ciothe ĩgũtuĩka elevated nĩ kĩhaha itu nĩ gĩaga na kĩndũ twĩtaga inflammation, na inflammation ici rĩrĩa twatwarwo, tondũ ona rũciũ ngenda gwĩtia indathi, nĩ ngendia gwĩtia keki, na nĩ nyendete gũcamia cukari, na rĩu hĩndĩ ciothe nyendaga gũikara ngĩnyuaga sweet drinks. Koguo hĩndĩ ciothe no ngĩũka ũnungĩre thakame ĩcamagwo cukari. Brain yangĩkorwo nĩ gĩthũrĩte cukari ũyũ rĩ, ta njĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra brain yaku. Nĩkĩ gĩkũgiria mĩaka-inĩ ĩyo ya 60, mĩaka 70 ũkorwo ũkĩriganĩrwo, na ũkaiguaga nginya ona andũ nĩ mararizwo nĩ atĩ mũrimũ ũcio nĩ wa family, which is wrong. Mũrimũ ũcio ti wa family, mũrimũ ũcio nĩ ndogĩrĩ gũkorwo kĩ-associated na family, tondũ mũrimũ ũyũ no waigua nĩ dementia, kana guka wanyu nĩ arĩ nayo, cũcũ wanyu arĩ nayo, ũgakĩonaga nawe no wagĩa nayo, no gĩtĩkĩra gũikara ũguo, no gaconvince ũgakĩrwo ĩyo disorder ndĩonaga, mau nĩ maheni. Hĩndĩ ciothe ciĩtagwo genes, na genes nĩ arata itũ,
tondu nio matumaga hane andu aria njitanitio nao na niwe ungihota kumenya nyumite family iriku koguo cio ni genes koguo ithiru kana mundu mwega wakimukuma wa muribiku na genes ni murataguo ni mundu mwega koguo genes hindi ciothe riria igutwika ni iguturiga mirimu riria hihi madagitari meguthuthuria history ya family ni kurora kana hihi kuri na andu mangi associate na murimu waku na murimu uyu waku tugaga genes ni overrulagwo ni DNA ni overrulaga genes eka overrule bacteria riu kuga ni kuga ati no na bacteria itiri hindi ki cause infection itiri cause inflammation na ni cokaga kamenya mundu ungi witagwo virus ni aria hihi turakigitagwo ni covid flu kana homo ciothe cia mithemba yothe na tugakoragwo hindi ciothe andu acio mari atatu koguo twaiga genes bacteria na virus andu aya mwiri waku ukoragwo moi na mwiri waku ni DNA koguo DNA ni hotaga kumera no ni hotaga kugasha tiri etererai matuku manyu makinya ni mugoka koguo no ugitore miaka iria Ngai akuheire miaka 150 utari wacamania ni mirimo ya family no gakua gikuo kiega gya gutura wega miaka ya gwikarika uri ona history ya family igira na mathina ma cukari mathina ma hypertension mathina ma nguru koguo horo ini megie kugaga ati we ugetikira wina miaka 60 ati wina kiriganiro kinene kana ni urangia dementia uka associate na family no gacoka gatiganirio gutiri kindu kiuru tondu ku no ta kwiriguo wakeri kindu giothe kiretanio kana kira associate na inflammation ni ruo kana maruo maria tukiguaga uria mwana wa muthenya umwe guturwo uguo noguo muthuri wina miaka kana mutumia wina miaka 120 ukorwa giturwo koguo wi mwana tukana rori muciari waku wone agikaya hauja ugathi ukigaga ni mukuru hagukura yes ni mukuru no agire kumenya ni ari na infection na icio ni bacteria na ciokite tondu mwiri wake ni uthiite thi uthie thi ni uhoro-ini wingi irio ni cio twetaga vitamins irio ni cio twetaga minerals na riria ciathie thi miri ni remaguo ikaga hinya bacteria no tucirute riera-ini riria turakihihia na bacteria no tucirute thiini wa irio cia murara bacteria no tucirute thiini wa mai bacteria no tucirute ngeithini tondu mundu makioroka kugeithia wenduma na giko yukuyogethe no wageithia andu wow gwiciria kwina ciuria nyingi muno iria mwiroreri areyuria tore ona ni direyuria na itukira gukuria ndagitari riu tugicoka urutani ucio ni munene muno uguo wothe watariria mathina wa manyithania wagia thina uyu witaga uyu ungi uguo nitaguo by the way natwiriga guka waugire wabaga kurora da da niyo ithiaga igathi nginya tombo igathi nginya ngoro igathi mahuri maundu mau mothe nimo watubundithirie na riu no uramanyithanio no muthi kuma uyu ningi ukanyithania na mirire ngatia ningi wathi ku ugathi tombo ugathi mwiri ni DNA uguo maundu mau mothe uratubundithia ri no gitumi kinene kia umuthi mwiroreri turi haria ukugite mirire miega iria atumia umuthi turarora atumia tukicoka thutha wa break ino niho riu tuguthi twambiriirie mwiroreri na nigetha kiuria gia kwe mwiroreri atiriri wagwe tuhoro wa inflammation thiini wa mikiha mundu arikia kugia na mirire miuru cukari ukaicira cukari ucio waingi hari ukarehe mikiha inflammation ukirikirie ni uga atiriri ugacoka ukambia kuigua ruo ruri inflammation. What is the difference between inflammation na pain? Okay, pain no inflammation. Riu ndi kumira tondu ucio ni uibu wetagwo ibu uko ibita handu hihi ugo ni ruo kuiba kundi ko tureta inflammation ni turoka mwiroreri nigetha kiuria kiwe woria tugagithoma thiini wa hara comment section tukoria ndagitari direct katuke. Na ti ndagitari wa guka aguthece cindano ni ta murutani wa guteithia kwa avoid cindano na mburugutu kana guthie gutemagwo mwiri ti urutwo
kinyamu fulani gikurireire mwiri waku mundu wa guteithia ku avoid maundu mau mothe niwe tukite kuriwe ndagitari wa guteithia mirire miega na ungika uthie thibitari ukahura thimu uwe ndagitari ndogire ma no arakwira niguo kuri na giikaro giki otoguo tukugite tana thi break ni ati tukire guthoma miikarire miega mirire miega ya atumia no tana thi uguo ndagitari mundu angenda gukinyira guku heana namba ya thimu otugithia na mbere nigetha ndikuri mundu urerorera show ino na rigithe kurikia tondu we wira okay yes mundu angenda gutwetha twitaga Janeri Nutrition na Janeri Nutrition ugithie thiini wa Google andike Janeri Nutrition Thika ni ukuheo link ukurekwo nginya guku ni Google na ungigitwenda gwituhurira thimu tondu ni twaranagiria na thimu ukuhuthira 0721 821 348 tuko tukiaraniria nawe na njokiri ndagita madam weho uteithitie muno kuria thi cia nanja mutungatiriretia Kamau ni aheanite mawira maigana na mandu mateithikite ona hena mutungatiri wiga kunjira wira ini ni njeru ahurire gwetagwo Bishop Manase akinjira ucio ndagita turehere biu na acio ni atungatiri makorwo makiuga ni uraruta wira mwega nginya ni mwenyewe gukurehe maranjirire pongezi kou niguo he mundu emwe andu igana na manjirite hari gukire na thina wa nda imugiite muno na thina ucio uthirire guku koguo ngiuka ndina urume wothe wakunga ona ngwiroreri ndirakurehere mundu ndina uira wake mawira maku makuri atungatiri arasa akwa leu na last time tutie na tabarira devati uka every Friday tuge pole sana kureria makoretwo makijuria kuma thi cia nanja niki tutanekera tabarira no ru muthu wauga tuthomithie atumia tukingire ndagitari gikigira ni turaiga horo wigie mirire tari miega na mirire miega ndamwirire kuria sabasi kana ukinywa sukari mwingi ciri murio no ti mirire miega koguo riria tukuga mirire tari miega mukamenya ni irio iko turani horo wacio ni gutuma kana ni kurid atumia magenda mathina ma unyihu wa irio ni gutwetaga nutritional deficiency uria cause mundu ekore na mathina maya ma PMS thyroid zi ugukorwa wina mathina ma thyroid ri hii nyama no wike mathabu maritu muno ukigeria kwa associate na mirire na andu aingi ni magite na mathina macio makoraga hindi ciothe mena mathina atumia mena mathina maya no mageria kurora ri mundu ndaramenya cause kiria mareka mara address symptoms na tugaga atiriri as long as the root cause nduri uria me address iri ukage no wa me dawa ukaigwa rucio ningi ni thina ungi ogoro ni horo wigie digestive no ukatu ni undu wa nutritional deficiency ugakirigwa ningi horo wigie ndari yake abia kurehe thina niki ningi nda yaga koguo ndurenda kuga horo wa mirimu kana riria turwaraga na ni gicunje kia 92 tondu hii namba 8 imwe nginya 8 irehagwo ringi ni urimwo ni nyoka urumwo ni kivuvwe wi haraihu na thibitari kana ugithecwo na kahiu ni mikora kana hihi ukigerwo ngero ni ngari kiu gicunje kikoragwo kiri 80%. Koguo 92% ni nutritional deficiency. Koguo ndikiri na wira wa gukwira ati korwo no urie wega ni uguikara wega umenyerete uri ati ndugusaba mathina megi hormonal issues. Koguo hormonal issues ni gukatu ni undu waku wa kwaga kuria wega. Ndora makiendete chips, ndora mendete nguku cia muthiururuko, ndora mendete mugate na maguta, andu aria mendete sabaci muno te wiki ringi ni kuria thabari igatu hihi mithenya iri urite chips, urite processed food, ugakiona atiri ni mwiri waku nduri handu urahwe uteithio na miri tukiuga atiriri ni vitamins. Kuri na vitamin A, twina vitamin B, twina vitamin C, twina D, twina E, na tukiri na B1, B2 all the way to B17. Icio ni cia ku make sure ungiruthiriria kana hihi ugerie gucianalyze ukwana o vitamin ina wira wayo cietutaga rules
cirina rules mugro ni D ena rules yayo na itamwitire hindi yenge ngimwira andu aya mathiaga makadiagonize na murimu wa cancer ni tumassociataga na low of vitamin D level ogwa ni kuga ati korwo mundu ucio uratwikire ningi ati ni ambiria ku develop growth korwo arari na level njega ya vitamin D korwo arari wega na level njega ya vitamin D ni kuga ati mundu ucio ndangiragite na thina wa mwiri ugakiona atiriri uyu nake wina ruo rwa mwiri na ruo no ruke muoko no ruke migraine aria ndirari horo wigie ruo hindi ciothe rukaga kuma kuri bacteria miri no itu ikoragwo ikuite bacteria nikio ndiramwira wega ati korwo no mige miri no itu wega miri ni otwitaga DNA mwiri wiithu icigana twagweta thu ithatu twagweta genes twagweta bacteria na twagweta virus acio ni othu acio ni daimono ya miri no itu na miri no itu ri umenye Ngai ni mwega ri amiheire hinya mwiri ukiheo ability ya go control kana cover all the things koguo ndikiri na wira muiganu wa gukwira ati genes itiriho kwambĩrĩria kũrehe mũrimũ bacteria ndĩrĩho kũrehe bacteria angĩkorwo wĩna vitamin D level njega D3 C zinc na vitamin E tondũ ũcio nake aroka nĩ ũndũ wa thakame yaku ĩkorwo ĩ njeke wega na thakame njeke wega ĩkorwo ĩrĩ thin ũguo nĩ kuga ĩ njeke wega gũtirĩ handũ ĩtaraingĩra thĩinĩ wa muthiũrũrũko nĩguo twĩtaga circulation tondũ thakame ĩno irio iria cirĩ thĩyo nĩcio nutrients cirĩthiĩ na thakame ĩno nĩgetha ibidi nyama ici ciaku ibidi tobo waku ibidi mahĩndĩ maku na icoke igĩkũhe defense irio icio nĩguo tũrakiuga o mũndũ ena wĩra wake twakiuga ongorwo nĩ D ĩno rĩ thĩrĩ gũkĩbatara gũkorwo wĩna enough vitamin D ĩno na mũndũ kũgĩa na ũhoro wa kĩriganĩro kana kũgĩa na brain damage ni tumwassociataga na vitamin D level gukorwo atari nayo iri yagiriire mundu kugĩa na ũhoro wĩgie migraine guturwo ni mwiri vitamin D na vitamin C ciage ko investigate irorwo levels yacio iriha niki kinene muno gitumaga andu makigĩa na mathina maya tondu mundu ni arakĩrĩa matunda na mundu akĩrĩa matunda na ni ararĩa nyeni ni ararĩa legumes kana ni ararĩa mboco ndũngĩkorwo ngĩkorwo ũkĩrĩa magreen maya twĩke atĩ fiu wĩ mũthĩni wa iron ona wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheana iron na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheana iron tondũ mĩĩrĩ itũ ĩna hinya ũcio wa gũthondeka no mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrĩaga na ũrĩa tũikaraga nĩ twĩkoraga nĩ tũrathũkia handũ hegwĩtwo gaciko gaka gegwĩtwo nda na gaciko gaka gegwĩtwo nda nĩko twĩtaga gut na gĩthũngũ nĩ gaciko kĩho atĩ wageta gut getagwo gut nĩ GUT gut okay nĩho source cia mĩrimũ yothe yambagĩrĩria nĩkĩ gĩgũtũma njuge ũguo ndĩroigua ũguo tondũ rĩrĩ angĩkorwo biũ nĩ wekĩra indo ciothe haha cirĩ na all the vitamins all the minerals rĩ ũra expect cioka gũkũnda iharĩrĩrio cithĩo igucio cingĩrio in the blood koguo angĩkorwo nĩ ũrĩire matunda ndigwĩciria atĩ no ũkorwo ũkĩbatara hihi supplement ũkĩboost vitamin A angĩkorwo nĩ ũkĩrĩire nyeni nĩ ũrĩaga mboco nĩ ũrĩaga vegetables ndigwĩciria atĩ no mũkorwo mũgĩetherera ũhoro wa vitamin D na nĩ ũgũkorwo atĩ ũgakoraga mũndũ hĩndĩ ciothe tũrakora mũndũ ndarĩ na vitamin A ndarĩ B1 ndarĩ B2 ndarĩ B3 ndarĩ B6 ndarĩ B12 nĩ bacteria njega mũno ya nda na nĩ tũmaga mũndũ agĩe na thakame kana mwĩrĩ ndio ya kũhota gũthondeka na iron nyingĩ na kana ũgakoraga mũndũ ndarĩ na vitamin C ndarĩ na D3 ndarĩ na vitamin E ndarĩ na K na tugaga mũndũ ndarĩ na K no ũndũ ũmwe gũkorwo ndarĩ na D koguo nĩ ngĩro no ũgĩthiĩ harĩa ũgĩkwo test wĩrwo wĩna vitamin D
nĩyonekana in the blood no utakĩrĩ na K nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩoya vitamin D kũrĩa ĩrĩ thakame-inĩ na kũmĩtwara icigo iria ciothe yagĩrĩire kũrutĩra wĩra. Hiyo ngĩnjũria hihi andũ aingĩ moĩ ũhoro wa strengthen bone, which is facts, nĩ ũhoro wa ma. Na D ĩna maũndũ maingĩ nginya ũhoro wĩgiĩ absorption ĩyo ya mara macio maku nĩ ĩrabatarania nĩgetha mara maku marute wĩra wega. Twathiĩ thĩinĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ tombo ĩtagwo brain processor. Koguo computer nyingĩ nĩ moĩ nĩ ciĩkĩragwo processor angĩkorwo andũ nĩ mekwenda speed. Ũguo noguo the same brain ĩtũmaga mũndũ ecirie na ihenya na ũkamake decision na ihenya na ũkaigua brain yaku ĩna power. Koguo ũkĩrora irio ici tũrarĩa na nutrients iria tũrona thĩinĩ wa irio citũ rĩ, hena ma kana hena hinya mũiganu wa gũtũma mũndũ ndakeyone medical hospital, wa gũtũma mũndũ ndakanatuĩke regular visitor wa pharmacy. Ũgakoragwo hĩndĩ ciothe wĩ mũndũ atĩ we no ũthire kuona mũrwaru arĩa matoĩ kũrĩa wega, we no ũthire kũgĩrĩra mũndũ ndawa kũrĩa igĩra, no tiwe ũgĩrĩrwo na gũtirĩ kĩndũ kĩaga toguo, na nĩ possible no kũhoteke kũ make sure atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũraũ provide na minerals, tondũ ũcio gũtũmũranagia mĩrimũ ĩyo yothe. Kĩrĩa mĩrĩ yũranagia nĩ thirĩ. Ũkarĩa ũmũthĩ no ũkararia mwĩrĩ waku na thirĩ, mwĩrĩ wakwĩra ndagũkombera ngĩ make sure rũciũ nĩ wanee, ũgakoraga nginya ona rũciũ warĩa ũkararani na thirĩ. Ndamũrire hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa kũrĩa tũmatharũ na ngima, matharũ mageretie no makũhe mineral 40 no ngima ndĩrĩ kĩndũ tiga energy. Koguo angĩkorwo mwĩrĩ ũgũgwĩtagia 92 warara na thirĩ ũigana atĩa? Rũciũ naguo ũtuĩke ũkarĩa matharũ na ngima. Andũ meragwo mũndũ ageciria hihi no ingiuga handũ ona ũkĩrĩte ngima kaba ũnyite ma spinach, ũnyite materere, ona marĩa ngĩkĩra kũu, ona mathoroko gwĩkĩra kũu. Gĩtũmi mboga icio nĩ irĩkũhe minerals ici ciothe tũragweta na nĩ irĩkũhe vitamins ici tũragweta. Na ĩyo nĩyo the weapon, the secret weapon ya mwĩrĩ waku atĩ ĩrĩ thĩinĩ wa gut. Atĩ kĩrĩa ũrĩire wangorwo nĩ mango, na mango nĩ ũramenya biũ nĩ hena vitamin A, ũgakoragwo mwĩrĩ waku wĩ 100% atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkũgĩa na ũhoro wĩgiĩ vitamin A. Rĩrĩa tũrerwo nĩ tũranyihia iron hĩndĩ ciothe tũmĩ-associate na nda ĩtararuta wĩra wega. Koguo no wega gũtuĩria nda ĩno yaku nĩ bacteria iria njega ciagĩte, the good bacteria nĩ ithiaga thĩ, rĩngĩ cikaũbarurwo nĩ bacteria iria njũru. Rĩngĩ hihi nĩ nyongo ĩtarahota gũthondekwo ya kũigana. Ũrĩa wagĩrĩire kũũria ũhoro wĩgiĩ nyongo nĩ ini rĩaku, na wagĩrĩire kuga ararĩa gũthondeka nyongo ya kũigana nĩkĩ? Tondũ mahinda marĩa twakĩaga nyongo absorption cia vitamin C, vitamin D na K icokaga thĩ. Rĩu ũgakoragwo nĩ ũrĩire no nĩ ciathiĩ cioimĩra mara marĩa manene ciathiĩ kĩoro na ũkũrĩaga igũteithie. Wathiĩ gũthimwo harĩa ũkerwo ũimbĩte magego, ũraturwo nĩ maru nĩcio arthritis, kana nĩ ũraturwo nĩ mũgongo nĩcio ciĩtagwo, ciothe nĩcio tũreta inflammation. Koguo mwĩrĩ waku nĩ inflamed nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ na low cia vitamin D na kĩndũ gĩgwĩtwo vitamin C na D. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ angĩrĩa mĩrĩire ĩno kuona kũ make sure atĩ irio citũ tũtige kũrĩa ngano mũno tondũ ndĩrĩ na benefits, tũtige kũrĩa ngima nene itirĩ na benefits, tũkarĩa kanini tondũ no ka energy na energy ĩrĩa ũkũruta thĩinĩ wa grain. Ndĩmwoya example njega mũno, nĩkĩ kĩhinya gũkĩra njogu, na njogu ũkĩhingũra kanua kayo nĩ green, ũngĩhingũra kanua gathia nĩ green. Nyamũ ĩyo ndũngĩmĩnyita ona ihenya rĩrĩa rĩ nyamũ ĩyo nginya mbũkũ ndũngĩcinyita. Koguo ũhoro wa speed na ũhoro wa energy ya kũra no ũgĩe nayo ona wĩ mũndũ ũtarĩte atĩ to nginya atĩ gakima atĩ nĩko kanyitaga nda. Ona ngarigua nĩ gweciragia ona mĩgate ya ngando ũgakĩrigwo mbũkũ ĩgĩthara thiye ĩgĩthara njogu ĩgĩtindĩka mbogo igĩtindĩka iria ingĩ
na warora kanua kao nĩ green rĩ we ũgakũrehe ngima haha atĩ nĩ ũrenda carbohydrates no gacithondeka wega mũno atĩ nĩ gũthoma wega atĩ portion ya carbohydrate portion ya protein portion macio nĩ mathabu ma mũndũ na ningĩ andũ maikare ũrĩa Ngai oigire Ngai onanirie kamũgũnda karĩho ndiũĩ kahana karĩ kaeka cigana atĩ mũrĩaga irio cia mũgũnda tondũ kainĩkĩte research ciake ciothe kona tĩri nĩ healthy irio iria gũkora kũu nĩ healthy ona andũ arĩa megũikara kũu matirabatara ndagĩtarĩ na nĩ kũrĩ na maũcio ũguo ndamwĩra atĩ research ciĩkĩtwo ikarorwo wega gĩcunjĩ kĩa 92 kĩgiĩ ũhoro wa ndwari ciothe ikosagwo nĩ ũnyihu wa irio nĩcio tũreta nutritional deficiency nĩguo kiuga atĩ andũ o torĩa ngũkiugĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ iron tumia aitũ nĩ mararucia a lot of blood during the period na ũgakĩonaga hĩndĩ ciothe mweri ũgĩthira nĩ marate thakame nyingĩ na nĩ ndamwĩra ũhoro wa kũnyihia thakame nĩ kũ-associate-agwo na nda ĩtararuta wĩra wega ithe ndũgũkĩona nĩ ũkũbatara kũ make sure ndĩyo yaku ndĩrĩ na bacteria ndĩyo yaku nĩ ĩrathĩa irio wega na gũthĩa irio wega nĩ gũthikagĩria kinya kĩoro ũkaigua atĩrĩrĩ warĩ ũmũthĩ waga gũthiĩ bata ũmũthĩ rĩ ndũgĩthiĩ rũciinĩ no ka make sure na no ikare kũu rũciinĩ ũkanyakanya thimũ nginya ũtigĩrĩre kĩoro nĩ gĩoka ũka make sure no athiĩ bata within 24 hours kwaga gũthiĩ kĩoro thĩinĩ wa 24 hours rĩu kĩrĩa mwĩrĩ mana mekaga mambagĩrĩria kũgucia maĩ mau nĩgetha macokie mwĩrĩ rĩu kũrecycle kũu na to kwega wagĩre kĩoro kĩu kiume kĩrĩ kĩigũ na gĩtuĩke gĩa kuma kinya kuma nja gĩ kĩigũ koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ soft stool nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra irio ciaku nĩ irathĩo wega tondũ ũhoro wa constipation kana hardened stool cioiga atĩ absorption ti njega ĩ tondũ onakorwo no ũgĩkĩre iriga uge nĩ ũgũthiĩ kũgucia juices rĩ nda yaku ĩngĩhota atĩa kũgucia irio icio na irio ici nĩcio tũreta vitamins irio ici nĩcio tũreta minerals ndũkona hena ũgwati koguo rĩrĩa ũrona ũkĩgĩa na constipation na kwĩraga ndagĩtarĩ ndĩromirwo nĩ kĩoro nĩ wega ũmenye wĩcirie kana ndĩyo ĩna mũkora wĩtagwo bacteria ũrĩa ũracũngĩrĩria ũhoro wa ndeto ĩyo nĩ wega kũrora kana nĩ ũtakĩnyuaga maĩ ũhoro ũrĩa ningĩ ũracũngĩrĩria ndeto ĩyo kũrĩa irio ciĩtagwo probiotic food nĩcio avocado ona matunda nĩ kĩrathi-inĩ kĩa probiotic nĩ good bacteria o cia kũ maintain good health thĩinĩ wa gut ũkĩmenyera ndĩyo ikare wega nĩma nĩ tũrĩrĩaga nyeni tũkarĩa mboco tũkarĩa njahĩ na irio icio igakorwo irio ta irio ona thakame tũgakorwo atĩ thakame tũrona 100% kuma kũrĩ greens na kuma kũrĩ beans koguo tũrĩte mboco tũkarĩa greens tũgacoka tũgakĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo andũ atũkĩrĩa portion cia red meat tũkarĩa ini portion cia ini ũguo nĩ kuga twagĩrĩirwo tũrĩa heani ya thakame ona kana nĩ tũrathiĩ period ona kana nĩ tũroira mũno nĩ yagĩrĩire gũthondeka within 7 days ũgakorwo ũgĩthondekete thakame ya kũigana koguo nĩ njugaga maita maingĩ rĩngĩ ona ũngĩgagĩkora rĩngĩ wĩna 7.5 ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩongererwo thakame ya mũndũ ũngĩ tondũ wagĩrĩire kũrĩa kũrĩ greens kũrĩa kĩndũ ta red meat kũrĩa mboco ici ciĩtagwo beans icio ikoragwo ikuĩte thakame nyingĩ mũno na within 7 days nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩcokia thakame yaku mwĩrĩ mboco nĩ kuga cereals ciothe ti cereals ciothe mboco iria cia ndune ũkarĩa rose cocoa wairimũ mwĩtemania ũngĩona nĩ ũrathiĩ period kana nĩ ũngĩona nĩ ũrogira mũno icio nĩcio irio materere macio wonaga mũgũnda nĩ makoragwo na thakame nyingĩ mboco icio na rĩngĩ ũngĩona nĩ ũragucia thakame nyingĩ nĩ wega wona gũgĩkĩra kanyama red meat nĩgetha ũinyitĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo thakame. Thank you muno mwĩrori nĩ tũracoka thutha wa ndagĩka itarĩ coho twĩna ndagĩtarĩ ũragũteithia ũhoro wa mĩrĩre nĩgetha waboingi thibitarĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ tũroka. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ithuĩ Njahu Galaxies na timu yakwa tũmenyete maũndũ maingĩ mũno ithuĩ tũrokĩte gũkũ kwĩna andũ amwe marakenagĩrĩra cai wa kĩrimũ ona nĩ marauga marengerwo irio harĩa igũrũ
kuri andu amwe guku marokite mendete kunyua cai ati mundu ekirwo cukari no nginya ongerere cukari andu amwe twina guku no riu tuthiete twimite indo icio ciothe thutha wa kumenya ugwati uria ciikiraga na igiragia nginya mundu ecirie wega cigathi kuria guthinga mikiha ya tombo na tugacokeria he mutungati ucio ndirenda kumugweta muno ajiriria atiriri twakurora njeruri ni turona nawe ni urathoma riu ciugo uragwetanga ngegia gucokera riu akinjira ni arakera muno ni arona ni turathoma ndagitari teithia atumia biu na utanaingira no ndirenda guku request bado kwamba kugweta namba ya thimu tondu kwi mundu uteroragira show yothe yes. Okay, muthikiriria tugithii na mbere namba ya thimu ungenda kunyitia ni 0721 821 348 0721 821 348 wahura namba iyo nitukwaraneria nawe ingikorwo ndina client nikukwira nikukuhurira ndarikia na client na koguo ni njaragia na mundu na kira ndiri batana kio ni gwithikiriria ko kiri kunene heka history ga kanini no aguhika ndawa iria uranyua no ragicinyua niki nigetha kuma hau na ni guteithie tondu tugaga riria mwiri wambia kuhe mwiri kinya mwiri urabatara mwiri wambagiria gucenjia hau tukwiraga rucio hau and with the time wakiona mwiri uria tiguo raheaga ndawa nduna nduracibatara na ni ucokereire mawira maku na ukabiria kukienjoy muturire waku tondu riria ukirigurwa mtigiciria no ugie nohoro wa kuenjoyera muturire koguo tukwaragia uhoro wigie iron na thakame hindi ciothe tugaga niyo muoyo wa nyama cia mwiri waku koguo wenda kuiga mwiri waku wiwo tondu aria mwigaga nimaheaga maguru wagire kuheaga maguru kuheaga moko wagire kumenya kundu kuu gutirakinya thakame ya kuigana ukiagire ugitwiria umenye kana ni thakame ukiri nayo nini kana ni hormones cia cia thyroid thindi mwirire horo wa hormones no horo wa minerals citoranaga haha kwa haha niki giki unyihetie gigatuma ukorwo thakame yaku itegucera wega tondu nacio minerals no cigutuma ndamwire wega try uria Ngai athondekete toro wa mwiri wa mundu ati minerals irio ici turaria tugacita electrolytes ni kindu kiitagwo mwaki kana current ugigita irio atia electrolytes minerals na irio ici tuga electrolytes mineral ni si interfere na ngoro yaku na kindu giothe kirahutia ngoro yaku eyo tumitaga life threatening ni kuga ni ta mundu rakumenia kahiu ta mundu rathaka na maisha maku gutire kindu kiuru ta kuhutia issues cia ngoro na ngoro irakiuga atiriri ukorwo wina potassium ni uriaga potassium wega ti ati riria wona ni uriaga potassium wega ni uriaga cumbi wega ni undu wa sodium ni uriaga kindu gigwitwo calcium ni uriaga kindu gigwitwo riera koguo riera na mai indo icio mutiagire ukorwo mukiaririria na mundu ati hihi no hihie rucio kana mai maya to nginya nyue thaa mũgwanja tanyua mai wega na andu acio moigaga matinyuaga mai ati ungiona ukinyua mai ni gukura umenye we ona ndwagire gukorwo wakite hau uri wagire guthie haria medical hospital ukore andu aria marugameire thibitari moni kana no ukorwo wi good neighbor ukorwo wi hau ati kungia thibitari no ukire na andu aina mai kumateithie kuhoria tondu uguo ni kuga aikorwo nyua mai ndugithie miaka mingi utekubatara mandagitari maya kana ugike wega ugicibu namba nyingi cia ndagitari no ukimuria thaa mũgwanja cia ũtukũ umere no waigua ngoro terateng'era umere no waigua ngoro ina muthako etari mwega tondu hindi ciothe ngoro ikwambĩrĩria kaũndũ gatari kega no nĩ gatũmaga mũndũ amake no karigwo Ngai nĩ kwaga gwĩkĩorera na no injini ĩyo tũthikĩrĩrie rĩu koguo ũkĩiga injini ĩno wega rĩ kĩona mwena wa irio na nikuo tugaga ati hari na 4 vital elements twabe tigaye na ici ingi no twarĩrĩrie ũhoro wa rucio nicio riera mutiagire kunegotiate na mwĩrĩ waku nicio mai mutiagire kunegotiate nyua 2.5 liters kungihoteka within a period of 24 hours
kuma hau make sure ni ranywa cumbi tondu mwiri waku ni urenda sodium haha ngirora horo withi sodium na potassium ngai athondekeire nginya bobo ati ciani gwikorwo ithi ciothe ciimbaga kimwe kigithie thi mathina makomeka kiria kingi ni kindu gigwitwo potassium kugo ciri inya mutiagire kwaririria na mwiri na kabohete mwiri mwaragiririe horo ici ingi rucio ukiuge uma thabari na tondu no wagiuka ici ni ikorwo ciriho tondu ni kurehera heart arrhythmia, irregular heartbeat kana palpitations. Koguo electrolytes, minerals ciribatana nicio itumaga andu makigena muscle pull, kugia na ifunga, kuigua mwiri waku ndukiri na hinya kana muscle itire na hinya tondu ciaga minerals icio ni cirutaga wira muno thiini wa mwiri wa mundu na no cikurehere nginya blood pressure no wikore no wibire magu muturire rio kibite maguru ri ani kwata gwithie wega ona riu ona weri urakimaka ukarigwo maguru maku mekuibuka ati riu thiru kona ni gikaundu kwa ne gutumothie thibitari na kirio nyihirie ni potassium angikorwo potassium mwino biu biu ikirithini wa matunda maitu potassium ni wino ikirithini wa waru wa ngwasi wa ndumai niki kingigiria tukiri irio ici twambe tutigane na tothi twambe tutigane na sabasi twambe tutigane na mikorogo tutigane na irio icio nyu mugwetaga cimuga ni njega tugie potassium na nigetha potassium ino itume utige kugia na ibunga tucietaga muscle pull kana utige kugia na experience mathina maya turoiga maretwo megie electrolytes minerals tondu nigutuma ngoro yaku itengere ungikigwa ngoro yaku niratengere gacoka ukaigua ningi ni ahura hanini ugakigwa ningi ukaigua kaundu utaiguaga na kaundu gatari kega na kaundu kara gwikira ihoru ni undu wa mwiri waku na ni irio agikorwo thiini then turagia na potassium na ni urari irio iria cikiagiriire ri then ho mundu arerwo athie ndagitari nigetha mu investigate digestion ya ihana atia tondu nayo no ikorwo iri thina digestion yaku ihana atia no ikorwo iri thina nikio wagite thakame koguo ndunerwo thiuka gure supplements ya kuongerera iron ni wega kumenya niki kiragiria angikorwo ni uriaga irio iria cikiri na iron niki kiratuma wage na iron mutikiriria wako koguo tugakiuga atiriri ukiria healthy kuria healthy food ni kuria irio iria ciothe muno uramenya fiu ni gwite iron nyingi ta red meat acio ni andu aria muno marakirucia thakame tatumia aya marakigerera horo wigi heavy periods during periods ni matiaga thakame every month koguo makirite kanyamari not bad ko tondu nyamari na bocori ni wandu aria tuwi makoragwo makuite thakame na nyamiko nigetha ndukarucia thakame na ni waigua thakame ni muoyo wa nyama cia mwiri waku thakame ni life yo turu ungiaga thakame uhoro ucio ni guthira uthiraga nikio wonaga mundu agua thakame ya ruga matundu thakame irukiruga decomposition process yambagiriria hau uguo ni kuga ungenina ndagika 2-3 uhoro ucio ti reversible na uhoro ucio kona ndagitari makiuga too late to do anything gakenda kuga atiriri ukukiri na supplement mundu agigithie ukihuthira na nikio ndoiga supplement wikinya ikinya ya supplement twagire korwo withikiririe ndeo ukaigua na constipation kioro ni uthiaga wega o muthenya within 24 hours ona waga guthie hwaini ni ugathie simu uguo ni gukiuga ndeo ri ndinondo asoka nduri na gas nduri na heartburn nduri na bloating ati kuri na certain food waria ni uraipata macio ni maundu maria wagire guthuthuria na kurora wega nigetha ku make sure ati nda yaku ni iraruta wira mwega uguo ni kuga wakire irio ciri na vitamins ri niki gutuma urusi vitamins waria irio ciri na minerals ri niki gigituma ukirusi minerals nikuguo riria turakiria na riria tukumenya ati miri itu ithi twagetha irio iria cikiri na anti-inflammatory antiviral nigetha tware irio icio miri itu igacokia ningi hinya itumi itugeragira maundu maingi kwi maundu maria tugitaga surrounding na miri itu hindi ciothe igutiswo ona igitiswo ni financial issues igitiswo ni kindu wana mwana ni okite enga tu sukuru ndari na fees na no amenya view nduri na pesa undu ucio kana no ahurirwo thimu anga ng'ombe yaku irio kamaga haria ikuheaga iria wendagia ndiri
ona nĩ ororete igũrũ atĩ nĩ yagwa na ndĩrokĩra. Maũndũ macio nĩmo twĩtaga surrounding. Ona no ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo mũrwaru waku nĩ athiĩ. Mĩĩrĩ ĩno Ngai amĩhete hinya wa kũrũgama na maũndũ mau. He mũndũ ũngĩhũrĩrwo thimũ ĩyo njũru akiuge ng'ombe nĩ yakua ithuĩ tũtirĩ na mori hau, tũkũrera tũkũgũra mori ĩngĩ. Ũcio nĩ hinya wa mwĩrĩ. No mĩĩrĩ nĩ yagaga hinya, ũgakora mũndũ ũngĩona nĩ aremwo nĩ kũrũgama no aikarire thĩ na gathigino gaceke nĩ kwaga hũ, nĩ yaga mwĩhoko. No korwo mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrahetwo all those minerals, all the vitamins, nĩ gũkiuga atĩ ũcio ndũngĩakorwo wĩ thĩna wa mũndũ ũyũ, na ũcio nĩ ũngĩatũma mũndũ ũyũ athiĩ na mbere na mũtũrĩre, okorwo nĩ ng'ombe agũre ĩngĩ kana kiuge Ngai nĩ egũtũhe mbeca ingĩ kana hihi ĩgũkinya hau nĩ gĩkuũ. Ũcio nĩ ũhoro wa Ngai na mũndũ agagĩtuĩka akĩgĩa na hinya. Koguo ngĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa irio nĩgetha tũkorwo mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ikarĩte wega, nĩ wega kũrora indo tũreta greens food. Irio greens foods ndĩcigwetaga tondũ nĩ ndĩ na facts nyingĩ cia gũsupport ũhoro ũcio ndĩraria. Koguo tũkarĩa he mĩmera twĩtaga parsley, cereal, grasses na red meat. Rĩu ũcio nĩ mũndũ serious ũrenda gwetha thakame, kana mũndũ hĩndĩ ciothe eragwo ndagĩaga na thakame ya kũigana. Na andũ acio matagĩaga thakame ya kũigana na nĩ ũrarĩa indo iria ciagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire gũthiĩ kũrorwo ndĩyo yaku wega, nĩgetha ũkĩrorwo the upper abdomen, the small intestines and the large intestines, nĩgetha irorwo function icio ciacio rĩ nĩ iraruta wĩra wega, na nĩgetha gũthuthurio wega kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ wĩtagwo bacteria ndũrĩka njũru mũno, ũkĩheo kĩdiworm kana ũkĩheo kĩrĩa kĩgĩciũraga, nĩgetha ndĩyo ĩkorwo ĩrĩ na thayũ. Nda na brain yaku gwĩraga nĩ kĩndũ kĩmwe na ndũngĩ separate the two. Koguo rĩngĩ no ũrĩithio ũigua ũgĩturwo nĩ mũtwe. Ũguo nĩ kuga ũngĩigua gĩturwo nĩ mũtwe nĩ kuga kĩu warĩa gĩtinagĩrĩra mwĩrĩ waku. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ communicateaga, hihi no tũhote kũmĩthikagĩrĩria, na tũngĩmĩthikĩrĩria nĩ kuga nĩ ũrĩbatara gũcerera mũrigitani. Ona ũtarĩ wakinya handũ ha kuga njoya kuga njoya gakorwo ge kaũndũ kanini mũno. Ndaremwo nĩ gũkĩra nyina wang'ania njoya, ithe wang'ania njoya. Njoya nĩ ndene nĩ gũkĩra. Ũkonaga nginya mũndũ nĩ agwaga nginya bara, agwaga nginya gĩthaka-inĩ. Nĩ ũgũkĩona ũguo atĩ mũndũ akĩgwĩte gĩthaka-inĩ na hatirĩ na mũndũ ũngĩ ũrakĩmuona. Mĩĩrĩ ĩno itũ rĩ tũkĩagĩrĩire kũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgatũkinyia hau? Twĩkorage thibitarĩ, tũkuage ikuũ tene, tũkoiga nĩ Jesũ woya mũndũ, nĩ Ngai woya mũndũ. Ti Ngai woyaga mũndũ. Ona Ngai we mwenye akoragwo arĩ o disconsolate, ahana ta ithuĩ tũkĩũria Ngai, mũndũ ũyũ agĩthiĩ atiga ciana, mũndũ ũyũ athiĩ atiga andũ ake, mũndũ ũyũ nĩ akĩgaĩte, mũndũ ũyũ iroto ciake nĩ ararĩkĩtie. Tũciĩtaga premature death, ikuũ gũkua tene, ikuũ itarĩ nginyanĩru, ikuũ itarĩ njega. Ũngĩenda kwehera ũhoro ũcio na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia, tuĩria kĩrĩra kĩega kĩa mũrĩre waku, cenjia mũrĩre waku, na wacenjia mũrĩre waku ũkuona ũtũrĩte na thĩna wa blood pressure, ĩyo wĩragwo ndĩhonagwo, nĩ lifestyle diseases. Wĩ ũtũrĩte na mũrimũ wa cukari, ũcio wĩragwo ndũhonagwo, nĩ lifestyle. Na lifestyle diseases nĩ kwĩrwo wĩragwo ũrani gũikarania na mũrimũ ũcio na wa kũhingĩra, ũrani ũrĩa ũgũikarania na ũrani ũrĩa ũkũndũraga. Koguo nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩagĩra wa mũrimũ ũkamũkora hau nja. No ũhoro ũcio korwo no ũhote kũmenya maya mwĩrĩ waku, mwĩrĩ wĩna hinya wa kũingata ndawa cio marĩrĩ, onacio tũgwĩta rheumatoid arthritis, kana mathĩna marĩa tũkĩgĩa namo megiĩ kidneys issues, liver issue, brain issue, citũrehagĩra dementia, tũgaikaraga kandũ matarĩ na mũtũrĩre mwega. Koguo tũgĩkĩria vegetables, tũtuĩke andũ vegan, na tũkĩrie seeds, ũguo nĩ kuga mĩĩrĩ nĩ kũhota gũcokia kĩndũ gĩgĩtwo iron, na gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tũgĩkĩgĩa na mathĩna ma kũnyihĩrwo nĩ hemoglobin. Hemoglobin nĩ oxygen, andũ arĩa makuaga rĩera kũmatwarĩra all the cells, atĩ nyama ciaku ciothe kana nĩ brain gũtirĩ mũndũ ũraga oxygen. Ũrĩa twakĩnyihia rĩ kĩndũ kĩna tissue nĩ ikuaga oxygen, brain nĩ ikuaga oxygen, na ciaga oxygen twagaga hinya, mĩĩrĩ ĩkaga hinya,
ugakoragwo hindi ciothe wina fatigue, extreme fatigue syndrome, ati na nigutira wira ona ni ukoragwo ni gucoka wira nyanya riu wakiona ati ukoragwo ithina twakirwo atiriri denoi tukami support na kitu twitaga probiotic supplement go support na probiotic supplement ni tondu bacteria ici njega ni ithiraga ni undu wa lifestyle diet irio ya ithuĩ tũkĩrĩa mũthenya kũrĩ irio ũkĩrĩa ũmesa na bacteria icio njega gĩtũmi nĩ tũrĩ kĩnyua antibiotics rĩo rĩkĩimba magego ũkĩgĩa na infection nĩ ũrĩathĩrwo antibiotics nĩ ũrĩathĩrwo corticosteroids painkillers na andũ aya makoragwo marĩ destroyer good bacteria koguo rĩrĩa ciakĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ igatũteithia no igatigaciũraga good soldier arĩa matigagĩra irio ciaku nĩ ciathio rũciũ nĩ ũgakororera ũhoro wa ndeto ya gũthĩa irio ũgaikoragwo irio ciaku rĩu nĩ ũrarĩa no nĩ ũranyihia vitamins ũgakoraga nĩ ũranyihia D nĩ ũranyihia E na kũnyihia vitamin E ĩyo no ĩkũrehere ũgwati wa heart attack na nĩ E tondũ E nĩ ya kũensure thakame yaku nĩ njeke wega gũtirĩ na clot formation na thakame yaku ĩgakorwo nĩ thaka tarwa maũndũ macio marĩ matatũ na nĩ E ĩrĩa tũrutaga thĩinĩ wa macinacho E ĩrĩa tũkũruta thĩinĩ wa maguta twĩtaga extra virgin olive oil ũngĩkorwo nĩ ũgĩkĩnyua gaciko kamwe rũcinĩ na ũkanyua karĩa kangĩ hwaĩ-inĩ rĩ ũrĩa certain atĩ nĩ ma E ona ũtarĩ ũrathiĩ gwĩkwo screening wĩna adequate E koguo vitamin E nĩ essential nacio vitamin D na C ni essential tondũ ndigũturwo ndikũbatara painkillers ndikũgĩa na infection ndikũgĩa na inflammations tondũ inflammations ithũkagia tissues na tugakoraga hindi tissues ciaku irathũkia nĩ ũromagaria nĩ ũndũ wa inflammation magaria nginya na thĩinĩ komagaria mĩkiha issues iria igũcoka irutithie ngoro yaku wĩra na hinya na ngoro yaruta wĩra na hinya ĩngĩ overdo nĩninaga hinya ĩkanyihia ability yayo ya kũgũra thakame kana ĩkanoga ũhoro wa circulation ũgaikoragwo hĩndĩ ciothe nĩwarĩoneka mũtwe gatathiraga eciria hihi painkiller nĩcio igũteithagia na nĩcio iragũthũkĩria andũ metagwo kidney tondũ nacio acio moĩ painkillers nĩ ta ndaimono matimendete na matirĩndwo antibiotics matirĩndwo koguo tũnyuagĩra ndawa hina twage gũcinyua nĩ ũndũ wa emergency no yarĩkia gũthira tũgakĩ make sure nĩ tweka maũndũ marĩa magĩrĩire ũrĩa wĩgiĩ probiotic nĩcio tũrerwo mũno tũrĩe na tũkĩmenyerere mũno maĩ marĩa makĩrĩ na fluorine tondũ fluorine nayo nĩ ĩkũraga bacteria ici njega koguo we ũraiga no tũmaĩ ũranyua nĩ ũndũ wa nyota kumbe maĩ marĩ na fluorine nyingĩ ũga destroy the good bacteria na nĩ wega kũnyua maguta ma coconut oil aingĩ maugaga nĩ mairaga ngoro atumia coconut oil nĩ probiotic food na probiotic food nĩ kuga maguta macio nĩ gut friendly tũrenda kĩndũ gĩothe mũrata wa nda ũguo mũrata wa nda nĩ kuga nĩ amenyera ndĩyo waitĩrĩra mboco ũkona vitamin icio ciothe ũkona iron icio ciothe na koguo gakorwo ndũkĩrĩ kĩndũ ũrakĩruci probiotic twakiuga nĩ njega mũno na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kĩrĩ thĩinĩ wa gut ngĩgĩthiĩ na mbere nĩ kakĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ andũ gwĩkora marĩ na blood pressure magakorwo marĩ na ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma cukari nĩ atĩ tugaga mwĩrĩ hĩndĩ ciothe ũngĩona ũkĩambĩrĩria kũdevelop thĩna o wothe nĩ ũhoro ũcio wa ũnyihu wa irio na no ũhote kũgitĩra mwĩrĩ ũcio waku na kũgitĩra nĩ kuga twambĩrĩria gathabarĩ haha koguo na rĩrĩa niĩ ndĩrateithia mũndũ ingĩendaga ng'ano nyingĩ tondũ ndingĩũka hau kuongagĩrĩra thakame yaku ndioyaga thakame ũguo mũndũ ũcio no wamũhe supplement absorption angĩkorwo nĩ poor kuma kũrĩ supplement no gwethe ĩrĩ poor kuma kũrĩ irio rĩaga haha nĩ ũrĩa tũtumbĩ twĩrĩ nĩgetha ũgĩe iron nĩ ũrĩire magreen nĩgetha ũgĩe iron nĩ ũrĩire mboco nĩgetha ũgĩe na iron no wathiĩ gũkĩrorwo harĩa nĩ ndagĩtarĩ ndũrĩ na thakame warorwo ndwara ici cironania white ironania ndũrĩ thakame rĩu akĩũria atĩrĩrĩ kaĩ thakame yakwa ĩgĩthiaga ithe tũgũkĩona handũ haha tũreta gut nĩho wagĩ gũkorwo mũno ũkĩhathikĩria ona gũkĩra magũrũ maku ona gũkĩra moko maku
ona gukira kiga giothe tondu haha ni hari tuma ciiga icio ingi ciothe cikare cirĩ strong, cikare cirĩ njega, mwĩrĩ waku ukorwo ni well protected. We wina prostate ikorwo iri well protected, we wina nyondo ikorwo ni protected, we wina kidneys ikorwo well protected, na kila kila protect ni vitamins and those minerals. Utosoke ubro ni horo wigi hormones as we age, mire itu ni thiaga icenjetie kuko hihi kiuga over 60 guthie na kuruoko mire itu ni aga gukorwo active, na koguo ikambĩrĩria gukorwo ndĩrĩ na hinya, yaga gukorwo ĩrĩ na hinya, yaga gukorwo ĩna hinya wayo nĩ ĩkambia kũhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ. Andũ angĩ kana ciana tukoiga andũ aciari acio nĩ akũrũ kana hihi mũndũ ũyũ ararwara nĩ gũkũra, gũtirĩ gũkũra kwa mũthemba ũcio. Cell ndio ũhoro wa age, cell ũyũ wĩ irio, nengere irio ngũteithie, nengere irio ngũbange. Hallelujah. Wow. Ni nuru uramakia muno na ndathoma umuthi ri ni uhoro wigie balance. Tondu rira urari uhoro wa these vitamins ndirathoma atiriri taru ukiari uhoro wa vitamin K he handu ugire ni ikuaga ni aguteithia oxygen ikire mikiha-ini uguo na ni vitamin K ni aguthie kugera mundu witagwo D kumutwara kuria guothe agiri kutira kumutransport kana ni mahindi-ini kana ni brain-ini kana ni muscles-ini kumuoya kuria thakame-ini. Koguo gutaina K urionekaga wina D no wina infections. Riu ndacoka ngona atiriri he mundu ungingihia this one vitamin aingihia taru hari ya guteithiriria nona koria ngari ikinya ya kiraci kinyagwo ugekire maguta maingi no kiraci kiiganane nigetha ngari iyo ithie cia kiraci korwo tucitaga toxic cia kiraci toxic. Yes. Na ni hinya agikorwo we uriaga irio ni hinya mbere ni wikuregulate na kweheria excess. Kila kingituma ugie na excess ni agikorwo ni uraria dawa kana supplement overdo ugure ni mimi ni hata regulate icio no irio citu cia mugute mimi ni expert ku regulate na kweheria excess. Ucio ni wira wa liver. Niri ku ugire ni weteithagia thakame ndikamate. Vitamin E ni aguteithia thakame tukanagia na stroke ndikanamate. Yes, tukoro ihuthu nigetha ikire wega mikiha-ini. Yes. This and still no turabatara kumata toni ugire ni iteithagia gutikage na tu clot twa thakame ku thiini wa mwiri, but still ungitemwo ri no turabatara vitamin K. Icio cietagwo blood platelets. Yes. Icagũtũma thakame enyite watemwo ri stop bleeding. Koguo turabatara ciothe nigetha gutikage na tox cietagwo ciothe tikuga kumbitutarira mwiri ikio turagweta all the 92 minerals. Yes. Ideally 96 96 andu aria mariaga irio mimera ya iria-ini acio ni mahotaga kuona 96 minerals. ati mimera ya iria-ini mimera ya iria-ini ungithie cinda guku thi kwina mimera iriaga ku kaisi salt ciumaga gwitirima irio mimera iyo kuri na plants. Yes. Ciumaga iria-ini andu aria mariaga mimera iyo ikoraga na kuri iria-ini ni nyona andu makini nyona ikiazesto 96 minerals. Wow. Na ni gututwara ikinya gwa ikinya nginya ugatunia kiria tukaruta janeli nigetha turie nigetha kirugamirire all these 92. Muthenya wa muthi andu ni mathoma githomo kianda matige kwamba kuruthiriria arthritis, matige kuruthiriria ni njokete kuimba moko, matige kuruthiriria ni ndiraturwo ni maru, icio cietagwo arthritis. Iyo ti mirimo yaku amborwo ri haha kana hakuheaga irio tondu thina wa guturwo ni maru thina wa guturio ni moko tuwite arthritis kana rheumatoid arthritis ikosagwo ni nutritional deficiency unyihu wa irio. Koguo angikorwo ni ukiriaga wega twasimu ni uriaga wega then ulivisit ya ndagitari hena murata wakwa no nginya amerie tutawa twa guthie bata. Riu icio cietagwo constipation na riu uguo ni gukiwa mundu akiumirwo ni kioro ni kuga riu ucio ona kuona vitamins no igire ni kiama.
tondu ni gukora ndi thurire no yo eno ya tigeno ya thureno ya tigeno wa ikora mundu ndena vitamin nyingi iria muno mwiri wihokete wina kindu kia kumuteithia yes mwiri okeguku mwiri okeguku bas koguo ni kuga ona ungikorwo ni thina uriku urakugia fata no nda ya beroro nda ya roro ri guku kungi ni tugucerera nda ni okihumo gia tuko guku twerirwo nda ihana ta ni ukudigana tumenyire ndagitari kuhitukira muini witu witagwo Elizabeth Nyambere ni undu wa thina wake wa kuriganirwo ndagitari ndato murehire ndagitari na Nyambere supplement kaderiwo ni mwega muno kiumete ni tukuguka na nderiwa improve muno na rero ni mwega wow ira ni wega ni ugo mundu oka guku kwa supplements ndumutigagira hau asa ni hotaga kuru ni ndumagirira ni ndomagira nigetha ngona kamenya mundu cinya ni na ndagithio wega ri anyongagira miaka ya gutura wow ni ngoraga ndi muongerere miaka amen na ngahota gwikara ndi healthy na Ngai akangitira nigetha nginyiri ucio kiri utahota gukinyira ndagitari gutire kundu atangi gukinyira mwiroreri the handu ya Roma duka ino kana thibitari ino ya Janel yuikaine all over actually bitu gugu kuhitukira andu methe cia naja makauga twaririe ikuhitukira ndagitari Njuguna nigetha we utuike nigetha atuike uteithio kuri we na mundu ucio ngi na thina wa mwiri kiriga tukire guku ni thina wa kiriganiro tware Nyambere na thina wa kiriganiro agithondekwo wambire ukimuhe mai juice juice itagwo plus ni chama muno itira na tobo kujiru na tobo ndikika ni kumena hapo dare juice ya kiria plus good ino itagwo plus na ino ri ndukona isoretwo tobo akogwo ukikora wina kana gatahata kuririkana ule kana thomire ira gakoke na thina muno kaheno ogwo na mwana no mwana utahata kuririkana ni kira thomire ira na mwana gia na stress nyingi what did you learn yesterday mwana akorariganirwo ogana mundu mukuru urate kiriganiro muheno ino ni mundu ni ahota kurigain me ahota kurigain memory loss koguo ni njega na ni kioro ni soretwo tobo tuguthio uguo na mbere tugithomaga koguo ndukage na ihenya mwiroreri kuri andu moragia atiriri kuri andu mahika kuria ciuria na nikio wanjirire tabarira-ini ici ngakira ngakira tondu kwe maundu tugucokia ciuria na hari mundu utegete matutamba he mundu thikiriirie na ni hari andu mathikagiriria imarumagirira tari korona umuorie hari undu wamenya yes na ni uri gutuhe mutabarira ya ciuria ni ujuke muthenya wa ciuria no tubange hi next week ukeri we hariirie tu uria ciuria hau murori uria kiuria giothe hau comment section ini ona ndagitari ahote gukorwo acokanirie ciuria ciothe na aria mekuota gutuhurira kuhitukira namba itu cha Galaxy 0704 774774 0704 774774 ogwira thoma hau no wega ningi ungiota kuhurira namba ya ndagitari direct pia no mwandikire thini wa WhatsApp kana murie kiurio muhurire akorwo wija wa mabũrũri ma nanja ni undu wa ngurani ya mathaa no mwandikire kiuria giaku kuhitukira WhatsApp namba-ini ya thimu 0721 821 348 0721 821 348 lekei turie wega lekei turie wega guku kwa Janeli nigetha tu avoid guthie gutura raini-ini cia mathibitari tuteithie nginya andu aitu guku na mundu oro wothe unakorwo wina miaka igana kuma kana ga guciarwo actually kuringana na urutani waku ndagitari ndirona ni kuma mundu ohanda no muthikaidi kuma hau kau kenda mundu ucio uraria kiria batie gakure kenda mutwe mwega tombote kuma hau kana kau gaciarwo still intentional clinics guku ni Thika Kihanya building Thika town Kihanya building nerio handu haroneka actually wakinya guno ngiuria u kana Kihanya building na twi crowd
twĩ ground floor gũkũ woka ũgũthondekwo thĩna o wothe ũrĩa wĩnaguo na ũinũke ũkĩgocaga Ngai ningĩ ndagĩtarĩ auga nĩgetha we ũteithie ndagĩtarĩ gũtũra mĩaka mĩingĩ ona we wĩna health njega tuonane mũthenya ũcio ũngĩ bye bye